Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Oro rĩngĩ tũraria ndeto cia Muthee Kiengei na nĩarutĩte rĩtana kũrĩ aciari makĩria arĩa marĩ na ciana no ndũgũ yao ya kĩwendo na nyina kana ithe wa mwana ndĩtũire nginyagia ihinda rĩrĩ. Arĩtie ndeto ici thutha wake na Kezia wa Kariuki ũrĩa nĩ nyina wa kairĩtu gake na mũtumia wake wa hau kabere gũkorwo makĩnyitanĩra rĩrĩa kairĩtu kao karakũngũyagĩra birthday ya mĩaka 8 na through message yake kũrĩ kana kao na Kezia wa Kariuki Kiengei arauga kairĩtu gake nĩ gabata mũno na harĩ maũndũ marĩa mothe manahanĩka gatagatĩ-inĩ wake na Kezia kairĩtu gake nĩ the best thing that happened. Kiengei arera anake mamenye atĩ mwana ti ira rĩake akĩmera matigage kuga atĩ maciarire na mũhiki matukũ mana hau thutha no magĩũka kũhonoka. Arauga ũcio nĩ ũrimũ akauga mwana nĩ responsibility ya mũthuri nginyagia gĩkuũ gĩake. Dear men, your child is not your past. Ati tulizane halafu nikaokoka wacha ujinga. Your child is not a sin. He or she is your responsibility till death. Kiengei nĩaratwarire kairĩtu gake getagwo Orpa kũrĩa Masai Mara gwĩkenia hĩndĩ ya birthday yake ya mĩaka 8. Ũngĩcoka nĩguo wĩrorere mbica icio nĩ ũrona kweli they had a good time. At 8 we are proud of you as a family. We love you Orpa. That was fun from us as a family. Karago Muraya nĩakenetio nĩ ndeto icio mũno cia Kiengei na gũkorwo akĩruta ndeto icio kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Arauga bas that was the true gospel. Karago ndanakirĩra hau nĩathiĩ na mbere kuga ndũkanakorwo na regrets nĩ kũgĩa mwana tondũ kana kau gaku gagakindĩria nawe nginyagia rĩrĩa kila mũndũ agakorwo agĩgũtiganĩria. Agekĩra quote akauga never regret having a baby. That little soul is going to stick with you when everyone leaves. Icio nĩ ndeto iria itukinyĩire hinda rĩrĩ. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere na gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.